Magetha ma mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩa 40% na kũringana na ataaramu a ũrĩmi, thĩna wa ngũnga nĩguo ũkoretwo ũgiĩte arĩmi na ndawa iria ihuhagĩrĩrio ikaga gũteithia. Koguo nĩ tũkũrehe tũtambi tũrĩa tũnini tũke tũrorerwo gũkũ, twĩke research yatuo, tũtũthome ũrĩa tũkũraga na ũrĩa tũngĩhota gũkũrio twĩho na ũrĩa tũtangĩhota gũthũkia environment ĩrĩa tũgũtũtwara nĩguo tũhote kũrehe thĩ kĩndũ gĩtagwo the fall armyworm, nĩguo tũhote kuongerera ũruti ũkũria wa mbembe. So ũkona atĩ gũtirĩ na haha 40% nĩ thũkagio, mbembe nĩ thũkagio nĩkĩ nĩ ngũga icio. Rĩu ngĩmanjĩ 40% rĩ nĩ kiasi kĩnene mũno, koguo nĩ hathara mũno harĩ mũrĩmi. Rĩu thirikari kũgerera kũrĩ ceceni ya ũthuthuria wa KEFRI nĩ yanjĩrĩirie ceceni ĩmwe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrera, gũthuthuria, kũmenyerera na gũciarithania tũtambi tũrĩa tũrĩrekagĩrĩrio mĩgũnda-inĩ ya arĩmi gũtharĩkĩra ngũnga na gũcihukia. Wa mweri ũmwe nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩruta ta 100,000 iria tũrĩhotaga gũtwara nja. So thutha wa mĩeri 6 kĩndũ ta mirioni 1 nĩ gũkorwo ĩrutĩtwo ĩgatwarwo kũndũ kũngĩ na kũngĩ nĩguo ĩhote gũkũra. No thutha wa kũruta tũingĩ ta mirioni 1, mirioni ta 2, tuo twenyewe nĩ tũgwĩkũria kũrĩa tũrĩ na mũrĩmi wothe nĩ ekũhota kũigua atĩ mũtĩ wake ndũrathũkio na njĩra o na ĩmwe nĩ wadudu. Kuga atĩrĩrĩ, tondũ kagunjũ kau rĩ kanyamũ kau gakũrĩa ngũnga tu, koguo hatarĩ ngũnga rĩ nako no gakuire. Kwenda kuga atĩ kangĩnina ngũnga nako nĩ gakata nĩ gakua, koguo atingĩtigara tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ceceni ĩno ĩrĩ na tũtambi tũrarutirwo nja ya bũrũri, na wona ũthuthuria warĩkĩrĩra, tũtambi tũtũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrekererio mĩgũnda-inĩ na tũtanyĩtwo kwambatĩria magetha ma irio itiganĩte wĩra watuo wakinyanĩra, na igũrũ rĩa ũguo no tuo tũkũnina igunyũ iria cikoretwo cigĩtharĩkĩra mĩtĩ makĩria ya ũndũire na gũcũngĩrĩra ĩhuke. Koguo twĩ na tũtambi tũngĩ ta tũtatũ tũrenda kũrehe thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ta 2 nĩguo tũkorwo tũririzĩte kana tũrutĩte kũu kwĩ mĩtĩ tũhote kũnina thĩna ũrĩa mĩtĩ ũrareherwo nĩ wadudu tacio maharibifu. Ceceni ĩno ĩrenda arĩmi matabanagie mĩhang'o yao matekũhũthĩra ndawa iria icokaga gũthũkia tĩri, na oho no ĩgwĩka ũthuthuria makĩria ma ũrĩa ngigĩ iria itharĩkĩire icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ cikũng'ethanĩrwo nacio. Mena rũtha rwa gũka gũkombora facility teno na mahote kũrehe wadudu kana tũtambi tũrĩa marona no tũmateithie thĩinĩ wa ũkũria wa mahũa. Na ngwenda andũ othe manyite atĩ facility ĩno nĩ ya thirikari yothe, koguo nĩ tũkũhota kũrutanithia wĩra. Nĩ ceceni ya ũthuthuria wa kũhũrana na tũtambi, kũhũthĩra tũtambi, na nĩ ya mũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ thirikari wa kũingĩria tũtambi tũrĩa tũgũcoka kũrĩa tũtambi tũrĩa tũrehaga mĩrimũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, itanya arĩ kũrĩma hatarĩ kũhũthĩra ndawa iria icokaga gũthũkia mĩgũnda ya arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma KEFRI kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.